ye ko yu augire gutirirumaga kere uge uri arimi aka ho kuma Murang'a mareganete naguo kuona urimi wa aka ho wathine kanire miaka ine ya 90 na kaunti ya Murang'a yare na otonga munene kundu yako bagira thirikari nene besha kumana na urimi uyu na rirya urimi uyu wahukire kumana na uteti wa hede ya wathani wa Nyayo Murang'a igiteveva na njira nene Nori wale miaka huwa neme hotorete gukiria ule mioyo tauria Sabina Wajiru atarirye. His Excellency the President akona haja sana na wakulima. Na mugabe ugete, na hidaka keka tana dira reda guti kashoki. Yaka huwa gaito, kari ya kari, reda guto odeko horo wa mashani. Minister wa urimi Peter Munya akigwa jumwa na arugamiriria thothaya ati ciothe 41 cia kahua guku Murang'a kuria aheanite mwerekera wa mbeca iria thirikari aheanite cia gukiria urimi wa kahua. Ile tunataka ni mkulima aweze kupata pesa ya kutosha kutoka kwa jasho lake la kilimo ya kahawa. Hakuna ajenda ingine. Besha isi ya kiu wa shiti kunegero aroga meleri aide isi ya kahawa noshi kuneo aremio ene. Tauzo kwa njia nzuri, tasiagwa vizuri, tasimamiwa vizuri, na ikiuzwa mtalipwa. Na kabla iuzwe, mtaulizwa. Mtu akija kununua, unaambiwa. So and so amekuja kununua na bei ndio hii. Mnataka iuzwe hiyo ama hamtaki? Gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria agekidera ati thina munene wa arimi akahua ni thothaya teishi. Na duka gatagatĩ ka Murang'a othe marĩmaga kahua. Wa macani marĩmagwo iguru kũrĩa kwĩ heho gatagatĩ ka Murang'a karĩmwo kahua ũtaratĩrĩ na kũrĩ kambainĩ. Koguo rũhonge rwothe rwa gatagatĩ ka Murang'a over 70,000 farmers Nĩerumĩte kĩnĩ atĩ nĩaranĩirie na maabitha a ũtuĩria gũthũrima thothayatĩ imwe iria ciungumanĩtie mbeca cia arĩmi. I'll do everything possible, including impossible, to make sure that we revive coffee. We now have an opportunity because the president himself have taken over his responsibility. Ya to make sure miaka yake ĩrĩ ya mũico. Na kuona ũici wa kahũa nĩ kĩmwe kĩa itũmi iria cinyarirĩte ũrĩmi ũyũ, Munya akĩruta mũkana mũrũrũ. Kwa hivyo tukubali bila vitamini ya kwamba lazima we reorganize this society, tuone zile ziko hayapo, zile ziko kushinda. Mũrũgamĩrĩri wa atumia Murang'a Sabina Wanjiru akiuga kahũa nĩ gagũcoka harĩa karĩ. Itatusaidia hata sisi wakulima wa kahũa ili pale godown zile za Sagana zikuwe revive. Kahũa inaweza wekwa pale na transportation yake itakuwa rahisi, ndio tutakuwa tume minimize ile wizi ya kahũa imekuwa katika our factories. Reu mwihoko wa arĩmi aya nĩ kũrĩ rũhonge rwa New KPCU gũtigĩrĩra atĩ mbeca iria iheanĩtwo nĩ thirikari nĩ ciakinyĩra mũrĩmi wa kahũa nĩguo gũkĩria ũrĩmi ũyũ. Wakĩigua kamũhũa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyaka ũhoro kuma metumi ndigimagũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.